Igoti nĩ rũgamĩtie watho wa nema wa gũteanĩria ũhũthĩri wa mĩhuko mĩkĩre mũkana kwa ihinda nĩguo kũhe mweke gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa athondeki a mĩhuko ĩno. Mwandĩki kĩama-inĩ gĩkĩ Ananyo Kabi nĩaugĩte nĩ maigithĩtie mbeca nyingĩ biacara-inĩ ĩno na ũguo watho ũyũ wa nema nĩ wa kũmathũkĩria biacara yao kũrĩa aruti ao a wĩra makoretwo makinyĩirwo nĩ maabitha nema. Nĩ tukenete mũno twakena nĩ igoti ritũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩhoto na gũthikĩrĩria mũrĩmi mũnini ta ithuĩ nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩathiĩ hathara na nĩ tũramenya o ũguo tũthiĩte nĩ tũkĩiguithanagia na thirikari ũrĩa marenda tũtigete kũrũmĩrĩra no nĩ kũgĩe kĩhoto kĩa maũndũ marĩa mawatho marĩa marĩtuĩkaga ma kũrũmĩrĩrwo. Kũngĩ nakuo gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenokural nĩarekereirio nĩ igoti thutha wa kũrĩha bondi ya ciringi mirioni 10. Ũũ nĩ thutha wa igoti kũnyihia bondi ĩrĩa arahetwo ya ciringi mirioni 100. Kũringana na wakiri wake Paul Nyamodi nĩaugĩte atĩ mũcirithania Douglas Ogoti ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũyũ kuona nĩ aranĩirie na andĩki a mohoro na kũheana mũrũgamo wake wĩgiĩ cira ũyũ. And I can assure you we'll come out of this more stronger. The truth will come out and everybody will get to see for themselves. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maabitha ũgitĩri nĩ mahithũkĩtie ngunia 1,080 cia mũcere ũrĩa ũingĩrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo na ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Gũkũ makiuga mũcere ũyũ ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ ahũri a biacara na gũcoka gũtukanio na mũcere wa Mwea. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ ikirio ngono. Was imported from Pakistan. We suspect that this rice must be contaminated. That's the reason as to why it was brought towards the interior areas of the sub-county. Tauni ya Murang'a nĩ gũkorwo na ũthiũ mwerũ kumana na rĩendekithia rĩa thirikari ya kaunti rĩa nyũmba ciothe cia biacara ihakwo rangi ũhanaine. Nao na kũrĩ ũguo ahũri a biacara nĩ maugĩte matirakũranĩtwo nĩ watho ũyũ. Gũtirĩ bata wa marangi maya no nĩ watho kuma gwĩ county government. Na tũgakĩona taoni tondũ no ĩragĩthakara na ithuĩ tũkona nĩ wega gwĩtĩkania na watho ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.